Inoro FM ona one magekinyia kuo ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quiv Sound Station Lounge Mwea ndukana tire hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũtheru na ũthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Eyeshadows kana tũrangi tũtũ haka gũkũ maitho-inĩ na mũno nĩ atumia mahaka na airĩtu rĩ nĩ ikoragwo irĩ njega, na hihi no wende kana gaku koneke ũrĩa kangĩkorwo kahana, na no wende kũmenya atĩrĩrĩ kũngĩkorwo ndĩ ũrarũgamĩrwo nĩ mekũhakwo tũindo tũu rĩ gaku gũkorwo gakĩhakwo indo ihana atĩa. Angorwo we nĩwe ũrahakana rĩ na ndũĩ gĩthomo gĩa gũcihaka rĩ tiga gũtua mwana kĩmakia thinwa ũgĩciria nĩ kũmũgemia ũragemia. Ũtheru na ũthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrũmĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo hingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Ũkĩrĩ mwega, ũtũire atĩa na gũikaire atĩa na kũrathi atĩa? Niĩ ndĩ mwega, nĩ nyonete Mwathani kumagara na kũhũndũka nĩ Mwathani. Karibu kanitha-inĩ wa kũrikĩria, karibu tũmanĩrĩrie, karibu twĩkĩrane hinya, karibu twĩhoke Ngai, karibu ona twĩrekererie kwĩ Mwathani, karibu ona twĩrane atĩrĩrĩ nginyagia haha tũkinyĩte rĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ akoretwo arĩ mũtugi, Ngai nĩ akoretwo arĩ mũiguatha, Ngai nĩ akoretwo na ithuĩ, na nĩ ndona nĩ akoretwo nawe. Nĩ tondũ ndarora online guothe nginya kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X ati Inoro kana ati mũturi wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored, ona kũrĩa kwa X ati Inoro kana ati mũturi wa mũirũ, YouTube ya Inoro FM, ona toguo ningĩ Instagram ya Inoro FM. Huko guothe tuko na maũndũ magakorwo marĩ mega. Nimewamisi na najua mumenimisi, so tumemisiana. Nimedojo niko Dakas, kanitha nĩ wa kũrikĩria na wa Robotov kabisa, na nĩgetha ona tũgĩthi na mbere rũgendo-inĩ rũu nĩ rwa kũmanĩria, nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo na marĩa makoraga andũ na marĩa makorete andũ nĩ maritũ, na mamwe maya ona gũtũnina hinya na gũtũma tũkue ngoro, ona tũrigwo tũkwambia nakũ na tũkũrora nakũ, no nĩ atĩ Ngai nĩ mwega no mwĩhokeku. Nĩ atũtuĩte matigari, nĩ atũmĩte tũkorwo twĩho, ona rĩu nĩ atũmĩte tu tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũmũgoca na kwamwambararia, nĩ atũmĩte tu maũndũ maitũ magĩrĩre. Na ũhoro wanakinya hau rĩ nĩ atĩ rĩu rĩ ta makandithemba nĩ gũkinyara kinya ũmũthĩ nĩ mweri 25, mũthenya wa mweri 25, mweri tũrorete Dithemba nĩ Kirismasi.
eni yadore emegaragario megate ne kuria ne kunyua ne gukena ne uhoro wa gukena ne ukite guko gwitu na by the way review travel ne makuhariirie riu ngendo iria ciothe urenda guthie either kuria Masai Mara either kuria Mombasa either wikuite either nja wa bururi riu view travel ri ni ati maratigira maundu maku ni magirira muno makiria ta mahurire thimu oi kana mandikira WhatsApp message kugera 0703 254 254 na ni ukurikireria kuga ati view travel moments that matters memories that last maundu magoka mari mega muno makiria maundu-ine mari mothe na kuria kwa jipange na view sasa maundu no maragithi na mbere na kwagirira o wega muno makiria no getigire ni werorera ibindi citu cia televisioni na toguo ningi na maundu magakiagirira kwagirira muno makiria ugatigirira ni wagikorwo kiingira mutaratara-ini wa jipange na view sasa bia ciekwo na ni besha vari na maundu maku makagirira o kwagirira muno makiria ni thaa mugwanja na ndagika 29 ni kanitha wa kurikiria na ni wega ari na ithe witu ni tondu Ngai twaranagiria nake na njira ya mahoya ndukanoge ni kuhoya ona worwo ni hinya ona worwo waigwa muture ni ukuhatikite ni ukurituheire ni ukoretwo na manatitheru ugikugitira hinya ni ukoretwo ukigua asha ni ukoretwo ukirora maundu mothe no karigwo ugwika atia muru na mwari wa ithe witu ndi ha gukwira ni wega kuhoya Ngai ni wega kwaraniria na Ngai ni wega kwira Ngai na manatitheru ni ubataire kumuona na ni wega kuhoya witikitie ndugakue ngoro na ndukorwo ni hinya na ndukareke ati maundu maria ugucamania namo na maria megukugitira hinya magirio thie na mbere na muturire ni tondu andu manahoya magekirwo ni mwathani andu manetana na iguru na wanathoma maandiko kuma kiambiriria guthie na mbere ugakona mundu waturirie maru mundu wathaithire Ngai mundu wetire Ngai mundu wahoire Ngai Ngai akimukira na rio karia magegania nake muonekanira muno makiria ni hari ithe wa ruriri ugwitwo Ibrahimu na ithe wa ruriri ugwitwo Ibrahimu ni ukuririkana ni akinyire handu na nginya gikinya ukuru-ini na uhoro wake na mutumia wake Sarai ugataririo wega na Ibrahimu agathaitha mwathani akienda mwana na ni ati uhoro uyu wa Ibrahimu hari atiriri agithaitha Ngai ugithoma kiambiriria 15 ni ugukora Ibrahimu akienda tu kuona Ngai akienda tu kugomana na Ngai akienda tu ati maundu-ini mari mothe Ngai ndire mwana no Ngai akimwira uri ona mwana Ngai akimwira na muhari kana kiambiriria 17 na kiambiriria 18 ugithoma Ngai akimuririkania uri amwiranire ati ni agatuika ithe wa ruriri na kinya miaka igana ri Ibrahimu agicokeria ihoya hoeta miaka mingi muno makiria agikinyia miaka igana ugithie thiini wa kiambiriria 12 uthome kuma muhari wa mbere nginya muhari wa ithatu niyo Genesis chapter number 21 chapter number 21 verse 1 to 3 na ke Jehova akengethera Sara o ta uria igite ningi Jehova agigika Sara otogu aritie no waigua ni uhoro wa Jehova kungethera Sara ni igite ona ageka uria aritie koguo ri Ngai ri ciraniro ni ahingagia na cihingagia no uhoro wa gugwikira undu ucio akwiriire nake Sara akigia ihu agigiciara Ibrahimu kaheo hindi akorirwe muthuri mukuru o ihinda riria riatuetwo ria kinya riria Ngai amwirite ati ni kuri ihinda rikinyaga ni kuri ihinda Ngai akoragwo atuete ni agoka ni kuri ihinda Ngai atuete ria gukurathima ni kuri ihinda Ngai athereirie ria gukwambararia ni kuri ihinda Ngai athereirie ria gugukira na njira ya mwanya ni kuri ihinda Ngai athereirie ria gukwambararia ni kuri ihinda Ngai athereirie ria gukuhotanira ni kuri ihinda Ngai athereirie ria gukinyaniria wega wake kuri we ni kuri ihinda ria Ngai athereirie ria gutuma muturire waku ucenjie kwi ihinda Ngai tari ria kinyanirie Ibrahimu ria kuavangite ria gutuma maundu maku magire ona mahoya macio hoete akuhingirie muhari wa ithatu koigana ko kahe kau aciarirwo o kau Sara amuciarire Ibrahimu agigatua Isaka nikuririkana kuma hau Ngai agikira Ibrahimu maundu manene muno makiria ni tondu Ngai Ibrahimu ahoya Ngai ahe mwana wa kahi Ngai amukirereirie na kumutua ithe wa ruriri ona muthi uno ithe witu na ni atiriri maundu-ini mari mothe ri
ni ati tungitura tuhoyaga na tuhoyaga tutekorwo ni hinya Ngai ni ahingagia. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, ihinda ria Ngai ni rio riega. Ringi na ringi ni twendaga twikirwo, ringi na ringi twendaga hau, ringi twendaga mahoya ma gucokio pap. No ni atiriri, ihinda ria Ngai ria kinya ni okaga. Na undu wa gatatu ri, gwitikia ri ni gubataranagia kwihoka. Ona gona ta gutangihoteka, ona Ibrahimu ona ni akorire muno, Ngai akimukira na akimuhingiria. Ona ihari othe hoete, Ngai arokuhingiria na arogukirireria na aroweka makiria ma uria ungi-imagine, aroweka makiria ma uria ungiciria na kuhingiria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Shesheni hakuhena. Eni na nigetha njeru thigoke mitambo-ini he Inoro FM ya turingithirie na manati theru tituhuguturagia andu ukahoya no gathaitha Ngai. Na ni wega nguririkania Inoro FM mahinda maya ma Christmas ni tukureheire kihitahitano na nigetha wihotanire ugie na indo kuhuthira thiguku, ugie na maundu mega, na ni ati urabatarania tu kumenya ceceni ya Inoro FM uria hana no ria tarie na kuingira kihitahitano giki ni uhuthu muno makiria. Wathie haria thimu-ini yaku rahinya *236 *2 hash *236 *2 hash ucokie ciuria, uingire draw-ini wihotanire mbeca bari na wacokia ciuria maita maingi noguo mieke yaku ya kwihotanira irongerereka. Na hotani ni mathiete na mbere na kwihotanira, ona we ndugatigwo na thutha. Thie thimu-ini yaku *236 *2 hash wihotanire, na hatiri undu ungi ni *236 *2 hash. Nigeta makahiri no tukirikiria ni ngugwitira 10,000 werutanirie biu. Na ni hitukia nega telefoni BCLB license number 0000297. Redia wanyonirie kuhoya ni ndakenire. Redia wanyonirie kuhoya ni ndakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ria wanyonirie kuhoya ni ndakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure marina jane ni mokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure marina jane ni mokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Ria wanyonirie kuhoya ni ndakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Mara wanahotanira ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingi wanahonia ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Iro nyingi wanagiria
Nishinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai irathimo ũndathinĩte nishinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire mũno ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we nĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya na agacokia tweta mwathani twathaitha mwathani twamwambararia twamũgoca twamwĩrekereria na twamwĩhoka Iburahĩmu akwĩmwĩtĩkia na akĩmwĩhoka Ngai nake akĩmũkĩra na akĩmũrathima ona arĩ ona korwo na kũrĩte biũ rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo ndĩrona Rachel Njenga ndĩrona Olivia Kevas Nancy Muge James Bogwa nĩ amwe arĩa mekũrĩa nginya kwa Facebook Je Kamau Rachel Njenga wote na waona tukiendelea na hii kanisa ya kũrikĩria na ngetwo na Wainoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube asanti sana nĩ ndĩrona Thande wa Kĩbara Alex Mutunga ona Rachel Njenga Mushovi wa Gathambi Gomono Ese na waona wote tukiendelea na hii kanisa ya kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kwĩra mwathani nĩ mana titherũ nĩ hagĩrĩire nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ harĩ tha harĩa hothe ũrĩ ona jeshi othe ya kũrĩa kĩa mũirũ ĩgeithĩke andũ a kũrĩa kĩa mũirũ othe mageithĩke ona Shiro wa Bote kana etagwo Shiro wa Bote kana Mama John ona nyina wa Bote family yo yothe ya kũrĩa kĩa mũirũ na matũra marĩa marigicĩirie Ngai witũ aro mũrathima nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro FM harĩa hothe ũrĩ karibu sana na Danu wa ndĩrenda kuona thekio mũno team blessed and favored asante sana Jane wa Waiyaki arajĩra mũthĩ nĩ birthday yake happy birthday Jane wa Waiyaki ũrathimwo nĩ Ngai na mwathani agũtũrie maũndũ-inĩ marĩ mothe ona o tũgĩthiaga wega na mbere no wega ningĩ njikare ngĩkũririkanagia atĩ gũkũ hĩndĩ ya Christmas kwĩna changamkia Chrisi aha nĩ harĩa ũrehotanĩra mbeca barivari ũkaithĩrania kũmenya Inooro rĩa rĩhana ona toguo ningĩ mambũra maya ma Christmas magakorwo makwagĩrĩire mũno kĩmũhuko ona ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha hũra star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wĩhotanĩre mbeca baribari tarudi na ngiri ciaku 10 ndagĩka 10 ciũkĩte rĩ ũkorwo gĩkũnengereria no ririkane atĩ ndĩgathakwo mũtagĩte me 18 na nĩ tũkĩnegaterwo nĩ BCLB license number 0000297 o tũgĩthiaga wega na mbere na kũrikĩria nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ twaigua na twaririkanio maũndũ marĩa mokire magĩrĩire ma Iburahĩmu na hoete mĩaka mĩingĩ onetĩte mwathani ihinda iraya mũno na thaithĩte mwathani na nĩkĩo kĩaigua kĩambĩrĩria 21 kuma mũhari wa mbere ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma nginya mũhari wa mũgwanja nĩ ũkorwo ũhoro wa gũciarwo kwa Isaka na toguo ningĩ ona ũrĩa agimaririo nina mĩaka mĩthenya 8 ona ningĩ Iburahĩmu arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 100 Sara kiuga Ngai nĩ atũmĩte atheke nĩ tondũ Ngai okĩra mũndũ nĩ gĩtheko agĩaga mũndũ nĩ gĩkeno agĩaga ona toguo ningĩ Sara mũhari wa mũgwanja kiuga atĩrĩ kana akĩũria atĩrĩ no ngĩakĩrire Iburahĩmu atĩ Sara nĩ akongithia ciana amũrĩ ndĩ mũciarĩre kahĩ ndĩ mũkũrũ na ũguo nĩguo Ngai ekagĩra andũ ake na nĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere Ngai atwĩrĩra maũndũ ona ciĩranĩro iria atwĩragĩra nĩ ahingagia Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩrio ũndũ wa kerĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ kũrĩ mwathani ta imagine Ibrahim na mĩaka 100 na Sara na mĩaka 90 makĩrathimwo na nĩ makĩrĩtie mĩaka nginya kũheo ciana no Ngai agĩka ũrĩa gũtangĩhoteka nĩ tondũ ũndũ ũrĩa kũroneka ona rĩu ngwĩre mũtũrĩre-inĩ waku thaa ici hihi maũndũ marĩa ũrona ta matangĩhoteka Ngai no akũgarũrĩre rĩngĩ nĩ kũrũhara rĩngĩ nĩ mathirĩ wĩ namo rĩngĩ nĩ bamĩrĩ rĩngĩ ona ũrarigwo nĩ atĩa Ngai no agarũranie maũndũ na agũcerere na icerera rĩa mwathani rĩa mwanya ũndũ wa gatatũ Ngai arutaga wĩra na mahinda make andũ na ithuĩ nĩ twetagĩrĩra hanini ta imagine Iburahĩmu eteire mĩaka 25
kuma harĩa rĩirwo nĩ Ngai gũciarwo kwa Isaka nginya hĩndĩ ĩrĩa Isaka aciarirwo na nĩ atĩ eterera nĩguo ndĩroka gũkwĩra ona korwo nĩ ũhoete ndũkanoge Ibrahimu akoreteire mĩaka 25 na akĩonekanĩrwo rĩ nawe hoya biũ thiĩ na mbere na gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye oinage ngoya mũno ihinda rĩu rĩkinye tondũ nĩ rĩa gĩkeno kĩnene mũno makĩria ona ningĩ ũririkane ũndũ ũngĩ gwĩtĩkia nĩ gũbataraga kwaga kũgwagwa no falling no mũhaka twĩtĩkie biũ tũtekũgwagwa ndũkareke maũndũ ũrĩa maragarũrũka mainainie wĩtĩkio waku na maũtegetũre nĩ tondũ Ngai ndacenjagia na ningĩ ũririkane ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Ngai nĩ agarũraga nganja Ngai nĩ agarũraga ona arĩa managũtheka mena nganja ndũngĩhota agagĩtua gĩkeno agagĩtua mĩtheko ya gĩkeno ũgakena gũkena nĩ gwĩkĩrwo nĩ Mwathani nĩ tondũ Sara rĩa mbere yathekire ategwĩtĩkia thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 18 mũhari wa 12 naguo kĩambĩrĩria 21 mũhari wa 6 rora Sara akiuga Ngai nĩ atũmĩte theke nĩ tondũ na manatitherũ kũrĩa wagĩrĩire nganja Ngai kũu no kuaga kũhera ũira arogũkĩra na arokũririkana na kuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni tũkĩinaga rũrũ wa mũtigaire beti bayo 11th hour yaku ya gũkĩrwo nĩ Mwathani no ĩkorwo ĩno Fremu agĩetera mĩaka 25 na Ngai agĩũka onawe 11th hour yaku no ĩkorwo ĩ mathaa maya Ngai arogũkĩra na kuonekanĩre ona mũtigaire beti bayo na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhurũkia ũhoro na amenyerere ciana ciake na family Gaidariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ gaidariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ
Oh yes, 11 hour hau niho kiambiriria giaku na Ngai arogwikira na arokuririkana na kuonekanire ona kuhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe andona shirikano yemeni ni tondu Ngai ni okaga na ni ekaga. Asante sana ona Shiro wa bote kana Mama John ABC gagarithio mageithio the ona kahiga wa Kiamwiro na jeshi othe wa John yugeithanie kuria gagarithia. Asante sana tugitwarana wega na family tigitwo ni mwagwitwo Dan Kanidego wa Kinyanjui na Koresia na Kinyanjui Johnny Rogo Kevuja Goiri na Bogu wa Canada. Poreni sana ni akuria roitokira sit agona bethwario kejira he family opore na magie na thayo. Ona thiko next week muthenya wa Thursday ona ria giothe maragirira mahinda marito Ngai witu aromuririkana na aromuiguira tha na muonekanire na muhotanire hena family ya Grace Kiuna no akuria ACK Center Joseph Varimathea kuria Gakovu arathikwo muthenya wa muthi. Ngai ahe family yo thayo amina ina Kamau ni matigetwo na mamu ona arathikwo muthi ona ria angi muragirira morito Ngai witu aromukira na muririkane na muonekanire maundu-ini mari mothe ona ningi ikiro-ini ciothe tugitwarana wega na tukihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe riu na hingo ciothe tene ona tene na tugithi na mbere na gwitikia mwathani na kumwihoka na kumweterera na kumwirigirira ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe na kumuria turirikane na tuiguire tha na tutoranirie na atuhotanire. Guririkania wathi kuria kwa Wigo ni gukuona uigirire no menyereri makiria mahinda maya mathi gukuna uririkane ati Wigo wathie na tondu mena matereba mena uigiriku na thomithie ni uraheo cashback wita customer. Uko download Wigo kuma Play Store kana App Store utumeritwa Wigo kuri 20425 ona wio kuona shabana nikio turoiga Wigo. Let's go. Shesheni hakuena Ndĩrena ngũhoere mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ akina Jimmy wa Kĩrũhĩ na ũngeithĩria athuri othe ona Evangelist Miriam Africa Rice. Hallelujah. Urathi mwega ni mwathani. Aya ona ngeithanĩrio kũrĩa PCA Kayore PCA Musa Gĩtaũ twamĩhingũraga mũthenya wa Sunday na andũ a kũrĩa Musa Gĩtaũ othe mageithĩke anyina wa gatana family yaku yothe. Asante sana na kũrĩa kanitha wa Sociani wa PCA ni njirigite kuhunjia kuo na muthenya wa Saturday kwino hiki we kuria PCA Sociani ndirathi kuhunjia kuo no the best na toguo ningi ona we haria hothe uri ugeithike no rathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega. Asante sana mwiri wako muthia kanjira Shiko the life coach ageithike muno na aciari anyu mekwa bari ya igiko muthai no kigeithia Shiko hanyu muno makiria. Asante sana. Ndĩrenda ngũhoere wewe etereire no hoete muno no kona ta Ngai ataroka. Ngai ni eguka mweterere na ni egugukira. Ngai mwega na Ngai mutugi ni tukugoca ni tukwambararia.
nitukunyiha ona twerekererie na kuri we na muno muno tuhere mehia na mahitia maitu ona ninge Mwathani Ngai tukwire ni wega ni mario twikeire ona mario gutwikira na mario gatwikira riu Mwathani witha na wihinya na wi mutugi nitukwirigireire miturire-ini itu na maundu-ini maitu tukagweterera tugakwihoka na riu Mwathani gitukire Ibrahimu agweteire miaka 25 kuma haria wamwirire ni ukamuhe mwana no giuka ona ithue Mwathani tugwetereire tuma ihinda riri twike itheru tuma ihinda riri twike ria gucokerio mahoya maitu Mwathani ona turirie mbura gwikumwe kwamite na ikaga kura na tondu Mwathani ni wikaga ona riu wika na urie mbura kuria gutari ona kuria kurithie na mbere na kura ukogomane na mabataro maitu na wonekanire andu aku Mwathani aria arwaru ukimahonie aria mena kihana maithorio momiririe kuria gutari njira thondeke mawira miturire itu meikarire itu mithiire itu na mikire itu ya maundu gwata biashara magirire na uturani na mweri wa 11 tugucokerie ngatho na witikire gutwana na ithwe ona matuko macio mangi marumireire tunyitana guoko waku kwihinya tutongorie turuirire bara ciothe no tukire no tugitagire no tumenyagire kuri utugo kuri muthenya twi bururi-ini twi nja wa bururi Mwathani ukariu na nigetha wonekanire andu aku aria mainamite ngoro ciao mainamure ukamwathani uririkane miturire itu ukamwathani wigocithie na omwe witu ukamwathani utuhingirie mahoya maria twanahoya na maria tukuhana maria tuguthi na mbere na kuhoya yuke Mwathani Ngai na nigetha tuigue no tuhingirie no tumenyerere maundu-ini mari mothe twatiganiria moko-ini maku riu gatagati-ini ka macio Ngai maria tutana kuhoya tuhingirio tore ukiona ni kwagirwo rathime ino na rothe makura-ini nario no thi na mbere na gutwe gwitikirika ona ningi ugikogwo na nirugata yaku na nyumba yakwa ntugubataire Mwathani tuigue tuhingirie tumenyerere tuonekanire turumbuie tunyamarure tutire githithia kugia tho tume tugie na thayu ona ningi uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen amen tukiugaga ati itheru wi muturuiriri tiga wari mwena wakwa kinduhirira Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha no ruhagirira andu ake niwe gukuneana kuri we athi na mbere na gutwarana nawe na gugucokeria mahoya maku nawe uthi na mbere na kumwihoka na ndukanoge na riu thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku na kuonegetha umenye Mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru ikaranie nawe gitwane nawe gituranie nawe kuri muthenya kuri utuku tukenina mweri wa 11 tukiingira Dithemba na tukirikia 2025 na tukiingira 2026 no hotani kiroturania nawe riu o nginya tene na tene amen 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 jitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira na ni ngwendete ngwataniro yo uturi rathimitwo ni Mwathani na Ngai agwike maundu mega shalom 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 na riu ng'ang'a wa Njoroge ni egukana nigetha tuthomere mohoro ma Inoro miaraho mathaa 8 na njira nguhi nigetha arikia timu ya kuihuria Joy wa Machario ndumwe na Jomo wa Nyathira nimegukorwo maingira mitambo-ini na nigetha makorwo magitutwara wega mutaratara-ini wa kuihuria na guku ni kwega Joy nioka uria kweritwo ni agoka na kiburana kiria kio
Good afternoon. Good afternoon to you. How are you doing, I'm Muturi? fine and good. Finally. Finally, brethren. You're back. I'm here. How are you feeling? I'm feeling awesome. You I'm ready feeling to fine. work? You ready? I've always been ready to work. Mm-hmm. Yes. Okay, how was your holiday? My holiday was holiday. Was fantastic? Yes. You enjoyed? I really enjoyed. Do you want to go back? Not really for now. Maybe in near future. Yes. When that time comes. After how long? After how long? Maybe when that time comes. When that time comes. Yes. Okay, it's going to come. I'll No say worry. the body will tell me. Yes. Okay. Yes. When you were away, Yes. we conducted ourselves In a manner. that pleased the Lord. Amen. Yeah. I'm happy. And we still believe that we are going to see the kingdom. Of God. Yes. Thank you. Definitely, we know you're gonna see it. Yeah. And The only person who will not see it is yes. Jomo. What did Jomo Jomo do? misbehaved. How did he misbehave? He did not follow the instructions that you left. And the Lord is angry with him. With him. So I have met him there over there. eh, And the way he has borrowing money. and the way he has lost hair because of not doing the rain. Anyway, you are welcome. Yeah, I'm welcome. Thank you. And I wish you the best. Thank you. Fanya kazi. And nawe pia karibu. All right. Yes, so gweterera 29. 39 ni Saturday. Nini? Ni woka dasi yakwa. Dasi yaku ona ndauka mahoya-ini muno. Ni woka. Ona. Nawe gadu metekie ni nani tuli urata mwega. Aya, urenda nĩ ĩrambia thaa cigana? 6. 6. Woka dasi yakwa mutuli. Ndĩ ngakorwo ndĩkatenĩra ica. Ni ukaina rwĩmbo rũrĩkũ? Eh? Ukaina rwĩmbo rũrĩkũ? Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcio ingĩahotire tiga wanjaragĩrio ĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega Imakwĩrwo maine rwa ndaci. Rũrĩkũ, rwa Wewe ndaci? wendete cia Kamaru. Rĩu thingi wendete we no cia Kamaru. Kwanza nĩ Ndithemba. Na nĩ Ndithemba. Nĩ Ndithemba. Ũgoka ũkanoke ũhoere igongona. Hatirĩ thĩna. That one I assure Ucoke you. tuku release. Yes. So ni personally ni ndigienda wone tukinywa. Ni mahĩtia mũno. Ona nĩ ũru ti wega. Tondũ no mĩaru ya mũitũ nĩtũnyuaga tũkerigwo. Nĩguo. Ano ũru mũno wonete mũrata waku anyuĩte agapindukia. Mũndũ ndĩte. Wahota rĩu kwaga kũnyona na njĩra ĩngĩ. Njĩra Na ĩngĩ tikwenda gwakwa. ĩtarĩ njega. Tũtinyuaga nĩ kwenda mũturi. Mũnyuaga nĩkĩ? Ni mwĩrĩ wendaga. Rĩu mwĩrĩ tarũ unaona ni kama mtu amekrevia. Ni tarĩrĩ. Mtu anasikianga. Unaona kama vile mama mjamzito anakrevianga matunda. Mawe, mahiga. Mucanga. Rĩu ithuĩ twendaga na ithuĩ tũtarũ ndĩraigua we. Tukirevagira tumaundu ta tumaundu twina ũrũrũ kaundu keho na andũ ha kunywa kindu kuria kindu kiruru kaba kunywa kindu kiruru tondu nona kuria ni ugutanuka na niko kwira ntiri yakwa riracino ini riticina go twikaga atiriri nitwoya ka break keho uthiaga atiriri riu turithondekaga riakwa rihana riakana atoko riakwa ni gukira riaku nituthiaga kindu gitagwo check up turi andu oge muno uthio ukera ndagitari ni karathuka ukamba ugatiga andu ikanini gacoka na ihenya ta gaka na kanini niguo gacoka na ihenya ningi ukambiriria kidogo tu tikinywa icio guthokia ati kione uri oranyamarika ina mwiro wa ngoro no uri otakinyaga ni wakinyanira muthenya umwe wa ngoro keriu tugagiuka tariki 29 kwambiriria thinacara nginya che wetagwo atia reke ndĩwĩte mũkawa ũcio rĩ tuinukaga ĩtagwo acaki ya rũirũ mũinũkaga tuinukaga kĩroko tondũ wa rĩrĩ ona ũngĩinũka thaa ithano rĩ na kĩroko inegene no rĩmwe nĩũcereirwo koguo kaba kũinũka kĩroko that is good ni nĩoka nĩũgoka sawa karibu sana twakĩona na Saturday nĩgoka tukona na Saturday na ũkĩgĩa na mahinda mega thank you so much asante sana na kĩanga wa Njoroge gũkũ athomere mohoro atĩrĩrĩ kamũkwa mũhana atĩa ũthire kũ Thithire ku. Kaiho gacanga cangi. Ndamukoraga githaitha mundu ngima. Kaiho gacanga cangi. Ndaigua te mukombi Joshua. Matano mawoi. Ndiramwira ngombere ndamwira I need a favor. Gakakoro ndari naki. Akamurate ngai maithe dia guteithia hindi wengi. Asa joy mundu aragia mĩario. Ndogeina ateithia mundu tiga utindo gicokerera mundu. Muthuri ucio akamwira atiriri ucio uma thimu-ini tondu mara speaker. Ati no methikarite wega. Nake ngure ndega mucami nake kama no it's a quick one 1 minute. Ngai. Jomo. Ndũngĩhitha thiri cia mũndũ, ndũngĩhithĩrĩra mũndũ. Ũgĩtwĩraga mwĩ kapu. Kũhithana. Ngai mũtheranĩre ngoro. Ĩno yarekanirio thĩ. Aya. Ĩno kapu nginya kwa intermediate hau. Nĩndĩramuonire. No nĩ intermediate. Nĩndĩramuonire ũkĩte Jebu na kĩoria microphone. Andũ marathomeire haha tarĩ itherũ. Marĩ arĩ ndĩronire magĩthomera. Niĩ ndĩraririe. Nĩndaririe. We nĩ ũraririe mũno.
neto koi no muna na idararithie ma ndwaragia hatiri no mwe wanyu ungima na njira. Welcome back Muturi. Thank you. Ulikuwa umemisiwa na Joy. Asante, najua hivyo. Afu na match kiatu na yakakakuo kanakaa nini? Kanakaa ruwa. No abia kura. Sikao. Tumeroa mohoro. Tumathome. Asa. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gavana wa kũrĩa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nĩ ahagũrwo nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Ajumbe 23 harĩ 31 nĩo macuka kura ciao kũnyita mbaru ndereti ya kũhagũra gavana ũcio. Mũjumbe wa wodi ya Bomanya Matuta Julius Kimwoni Matwere no rategumanĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana ũcio, akĩmũcukĩra mahĩtia ma ungumania na ũhũthĩri mũru wa wobici mwaka-inĩ wa 2023 hamwe na mwaka mũthiru wa 2024. Ajumbe acio nĩ igeno mageretie kũhagũra gavana ũcio ĩndĩ makĩaga namba njiganu cia gũkinyanĩria ndereti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũmwe wa arutwo 900 arĩa maraikarire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 79 kuma kũrĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũthuri ũcio Wainaina wa Wĩirũ oigĩte aracokire thukuru kuona ndagĩrĩ na mweke wa gũthoma kumana na ũkĩa mũingĩ ũrĩa wagũmĩire bamĩrĩ yao. Amwe na ũguo oigĩte arĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia moimĩrĩra mega marĩa mekũmũhotithia gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. Mwandĩki witũ Robert Wamina nĩ agomanĩte nake na agatũrehera riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Gĩtare gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo njemanĩtie na mũthuri ti Wainaina wa Wĩirũ agĩthũrima mabuku make, akĩnjĩra arekaguo kuona kana hihi nĩ aracokirie ciũria wega hĩndĩ ya kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa araikarĩire mwaka ũyũ na kĩrĩa ararĩ mũrutwo. Ndirona gĩkĩndwara ũru onakorwo sciences rĩ nĩ ũramenya rĩu sciences nacio mũndũ ũrahota gũthomera arathomera gwake nyũmba arathomera na hau karumu kau kangĩ rĩngĩ na rĩngĩ kĩna challenge no nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ ndikumora ũguo nĩ ndĩrona nĩ ndĩrakora kwagĩrĩire. Mũthuri ũyũ aratarĩria arahũndũkĩte thukuru wa thekondarĩ kũnina nyota yake ya mabuku kuona wĩthĩ-inĩ wake nĩ agire mweke wa gũthoma kumana na ũkĩa ũrĩa wagũmĩire aciari yake na akĩaga mweke ũcio. Aciari akwa matiarĩ na mũgũnda mandĩkĩtwo nĩ athũngũ ta squatters. Ndathomeire primary school na cukuru ĩtagwo Silibwet Primary School na ndeka kĩgeranio ndekĩte wega. Aciari akwa makĩaga mbeca cia gũtwara high school. Gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ my father nĩ arĩ na wendo mũnene niĩ thome ona nĩ akombete mbeca nĩgetha hote gũthiĩ kũrĩa ndetwo cukuru ya Nyandarua High School. Rĩrĩa ndathire kwenda kũroka thukuru rĩ na thirikari ĩkĩanĩrĩra andũ arĩa me squatters tondũ mĩgũnda nĩ yatũrĩtwo kuma kũrĩ settlers arĩa masettled makĩrwo no mũhaka mũndũ akorwo eharĩrĩirie na mbeca na hĩndĩ ĩyo ciarĩ ciringi 361 iria ciendekanaga. Wainaina no ũrĩa nĩ mũrĩmi ngũthi augĩte ndahũndũkĩte thukuru nĩguo akamathe wĩra ĩndĩ ekĩte guo kũhũthia wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta wa ũrĩmi gũthomithia arĩmi ũndũ ũmwe na ikundi cia arĩmi. Nĩ ndaiguire he kĩndũ kĩmwe ndagire kĩrĩa nderiragĩria gũgakorwo ndĩ nakĩo gĩthomo na rĩu gũtiarĩ njĩra ĩngĩ tondũ aciari akwa nĩ maremirwo nĩ kũndwara cukuru rĩ ngĩcira reke ndĩtware cukuru ciana ciakwa tondũ nĩ andũ angĩ marĩ nĩ macapotire ũhoro wa kũrĩma mĩtĩ kana kũrĩma indo icio ndauga nĩ ndĩrarĩma rĩ no nyende gũkorwo ngĩambĩrĩria ũndũ ũrĩhotithagia gũthiĩ kwarĩria andũ aya ethĩ nĩgetha makorwo me serious makĩmenya atĩrĩrĩ rũciũ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ ũrĩa ndĩreka
mwaka mũtheri cukuru-rĩ nĩguo ũkahotithia gwĩka maũndũ rũciũ na to mwaka mũndũ andĩkwo. Kaguka ka Wainaina nĩko Njeri nĩko karakoretwo ĩmwe kwa ĩmwe na guka we kũmũteithĩrĩria gũthoma gakiuga onako nĩ gakenetio nĩ wendo wa guka we wa gũthoma. He's what to emulate. There are many people out there, even from the marginalized communities and the marginalized segments in Kenya. We have also girls who've been also not been able to access education, and they somewhat may have felt left out in this experience. So I'm just out there. I will just like to tell them it's never too late. Sky is the limit. No human is limited. You can go back to school. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Aciari nĩ morĩtio maigĩrĩrĩke harĩ ũhũthĩri wa mbeca rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma Ndithemba mathingatĩtwo mambe magũra indo cia kĩmũthingi iria ciana ikahũthĩra igĩcoka mathukuru-inĩ Januari ya mwaka mwerũ. Aciari aingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũremwo kũiganĩra mathabu hĩndĩ ya mambura, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makombe mbeca Januari kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Njĩtagwo Paul Njuguna, mũhũri wa biacara ya Bulbul. Andũ aingĩ nĩ makenaga mũno no magacoka makariganĩrwo Januari twetereire harĩa. Ona ũgĩkena tondũ gũtirĩ mũndũ ũthĩire gũkenia famĩlĩ yake, ũbalance maũndũ mothe ũkĩmenyaga Januari egweterere hau, gũtirĩ kĩndũ kĩruo tokene Ndithemba mwana agacoka aremwo nĩ gũthiĩ cukuru. Koguo mothe nĩ maiti tũgerie kũbalance ũgĩkenia ciana bado ririkane no igacoka ikorora igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ikorora igũrũ. Hali ya uchumi ni mbaya sana. Hatujakuwa na line ya kuna njia, kuna pesa, kuna kasi, tumekaa na shida. Hii ni Desemba inakaa kama hatujafika Desemba.